Itu ria kieha nirigomeire kaunti ya Nyeri thutha wa gikuu kia Ngabana Wahome Gakuru kiria gicungiriirio ni mutino wa barabara. Mwaria wa family Simon Waruru akiuga ati gikuu kiu ni kimamakirie muno na ongerera kuuga ati ni moritwo ni mundu wa bata family-ini. Augire akiaria uhoro wa ciana ciake akiuga ndari ciringia kuria ona angikaga gutigira ciana ciake kindu na agacitiga moko-ini make, and he is a man who meant that. Wahome augaga ria twamuteithagia campaign. If you are in this campaign so that you steal from the county government of people, please get out of that. So he's that kind of a man. Oho, MCAs akuma kaunti ino makiruta ndumiriri ciao cia macakaya na kugathiriria Ngabana Gakuru ni kuhota kumanyitithania na kwendekithia uruti wa wira hamwe hari bunge na ofisi ya Ngabana. Ni mundu rari ready kurutithania wira na MC othe ona ni atwitite project wodi agatwitia project yetu kwenda twikirwo wodi-ini citu. Mheshimiwa Gakuru arari mundu wa andu turahotete guikarania nake wega, mundu rahota kwaraniria na mundu o wothe, ndungirathire kuri yo muconore aguconore ona nginya thimu ngiramuhurire ndangiragire kuoya na ngiaga kuoya no aricoka kuhuriria kurie mheshimiwa kugaga atia ati arari mundu wa bata wa kunyitanira na raiguaga uria andu maroigaga. Nao Aikari a Nyeri makirikana Ngabana ta mutongoria uramahete mwihoko muturire-ini, umwe wao akiuga ni amuthomithirie na ari murutwo mwega. Ndari mwarimu wa Ngabana Gakuru ari mundu munini mwena uria wake Ganjo, na Gakuru ari mwanake muhoreri, no ari muhoreri mundu mugi na mwenye kuweka bidii sana katika masomo yake. Haha okagira haha ni twamukirire ndeto na kiha kinene muno kinya riu tutie turahorera ona mawira ni maremire ona tutie turakuwa thi tuikarite haha thi tondu muthuri ucio Ngabana ucio witu ni turamwendete muno tondu gutie thimu ya mundu ataroyaga aria ange matioyaga thimu okaga maguru haha ona ngithii shopping supermarket iri haria agoka agituragia muriega. Oho, Minister wa ukinyaniria Muthii Kariuki akiaria handu-ini ha thirikari ya kaunti ni oririe muingi wa Nyeri uhe family ya Ngabana Gakuru ihinda ria gucakaya. Ngabana Gakuru arari Ngabana wa gatatu wa Nyeri na wa keri gukua ewathani-ini wa kaunti iyo. Ihoya ria Aikari a Nyeri ni magie na mutongoria ukuhota kuerera kioneki kia Ndagitari Wahome wa Gakuru na ukuhota kumanyitithania toria Ngabana ucio arageretie gwika. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.